itakwenda origanirwo. In your mission to destiny, never ignore a voice. Ndukana kararie mugambo. Gaya mwathire ndakae kunywa ndibei, kindu kiruru kana kindu kimugiro, nekugia mwana wamurirwo Gaya honokia Isiraeli, nekugia mwana wamurirwo Gaya honokia Isiraeli, wikuruka timina niguthie kwa ngoma, aguthie asa nigutonya jehanamu, guthie Soreku niguthie kwa Delila na niwe Saitani, guthie Soreku niguthie kwa Delila na niwe Saitani. Na thabari ici ciothe iragwetwo. Thabari ya mbere ya Samson ni yathira kwa muhiki oyo ni murugamiriri wa uhiki. The next journey tigaitara gutinda kiugo-ini giki, the next journey ni kwa Delila. Todo the evil honey okiuria muroge arumire wa muhingurire a highway to destruction. Kuma hau Elias neke ngwe Ngai ni mwega gutharire tene no acoka kanitha-ini. Korwo ndu acokire kanitha-ini riu ngirumire Timina, riu ngirorete Soreku. Ine handu ha guthie Soreku urorete mbunge mwana wa nie Ngai wa matu-ini. Na ndirakuhoera riu. Neke the voice kafogu wathikiriirie no kiaga kuhuthia ndire muthomu tawe wewe muthomu muno mundu wetukaga university na first class honors uju ti mundu muhuthu andu aru mutigecire ni ndingo ingweroka unu mundu muge muno na ni muyi. He is part of why we are JCM. No Saitani endaga mwana uyu auma Timina athie Soreku kwa Delila eguthira ongirathira kafogu itaikurukire Soreku. Kafogu erocio nge kafogu itaikurukire Soreku. O guku hatire mundu guku tari wathie Timina nima o mundu anekora undu wa bata ni kwigiria ndugaikuruke. Samsoni auma hau athire kwa Delila kou nekuo kinya maitho morire gogo konge ni muhiki kuria maitho magithie muhiki akiaga na akienjwo njwiri iria ciaritwo nacio cia unasiri. Na maandiko maroiga atiriri ria muthia Samsoni niwe wetirie gikuo giake. Without a destiny atana kinyanirio ria Israeli ria bangeirwo na atana tuika muthamaki. Destruction from ignoring a voice. Mundu thikagiriria ni mwega muno. Nie ngunetwo na nginyetio hau ni guthikiriria nginya mundu ta Njoroge James mundu njui twanararira hamwe, but I normally listen to them. Ria mwisho Samsoni atonyire nyumba ya andu aria mamuthekagirira yari na itingi ta ici, akenyita minara iri akira kamwana ka mutongoragia riria atunyirwo maitho ni Delila, akira kamwana kau nyitithia migiko ya nyumba eno, akenyitithio wa mbere akenyitithio wa keri, akira Ngai ndaguthaitha riganirwo ni wihia wakwa, ni njui ndinakinyaniria uria ndaciaritwo nduike no rimu wakwa na guthaha gwakwa, na nderitwo ndigakwiririe kindu githahu kindu kiruru kana kindu kimugiro. Ni ndetukania na maundu macio no tondu ni uritha njokeria hinya rita ringi rimwe nguanire. Maandiko macio meha no mwende mathomo haya mefira nirathirire ira ena gatimu karatu nagenera gucinda ka game kamwe mwaka ena. Maandiko macio makoragwo ha akira Ngai atiriri thikiriria ihinda riaku ria guthira ona request ungine Ngai ni akuneaga na agakuhingiria. Inyo mukirora ri niki kianina Samson
Andu amwe no mukirora ri niki kiani na Samson ya uhinga. Number 2 marakara. Number 3 kwaga kuigwa. That is what I was looking for. Kwaga voice. Elias ndirikanaga rĩrĩa arĩ na guoya piũ ndamwĩrire come back to church. Ona inyuĩ mamuona ithe tibu maugire korwo nĩ akararirie ecirie tu ndekwenda kuona andũ a Ngai thaa ici no gũkorwo magũrũ make mangũrĩ coreku kwa Delila. Rĩu gũkũ kũngĩ kwarĩ robo finali, kwa Delila kwarĩ finali. Kũu nginya maitho nĩ mathire, njuĩrĩ ikenjwo, Samson akĩaga hinya. Samson rĩrĩa mũthia destruction nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria akĩnyitithio mĩgĩko. Ahoire ihoya rĩrĩkũ? Atirĩri bũrũri 16 Judges chapter 16 kwambĩrĩria mũhari wa 4. Judges 16 kwambĩrĩria mũhari wa 4 ta thoma. Thutha wa ũguo Samson nĩ mendanire na mũndũ wa nja. Asa ndĩrenda harĩa arathira. Okay. Harĩa arauga atĩrĩrĩ tigana Soreku nona nĩ oka. Wetagwo Delila watũraga Soreku. Ndĩrenda harĩa aranyitĩrĩra mĩgĩko ya nyũmba ĩyo. Verse 29. Verse 29. Samson agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ. Akĩnyita itugĩ cierĩ cia nyũmba ĩyo. Cia gatagatĩ iria ciarũgamĩte nyũmba ĩyo. Iria ciarũgamĩtie kũrĩa andũ aya marĩ. Akĩnyita o gĩtugĩ na guoko kũmwe. Agĩcienyenyia. Agĩkaya na mũgambo mũnene. Agĩkaya akiuga atĩa? Reke ngue hamwe na Afilisti aya. Rĩu tondũ nĩ mũndũ useless ndigateithĩka na ndigateithia mũndũ, reke nguanĩre na Afilisti aya. Agĩcitindĩka na hinya wake wothe. Agĩcitindĩka na hinya wake wothe. Ĩkĩgwĩra athamaki arĩa 5. Athamaki arĩa mamũigĩte gatagatĩ mamũthekerere. Na andũ arĩa othe marĩ kuo thĩinĩ. Andũ arĩa maikaire kũu ta inyuĩ. Samson agĩkua oragire andũ aingĩ. Samson agĩkua no nĩ oragire andũ aingĩ. Kũraga arĩa othe oragĩte ũtũũro-inĩ wake wothe. Kũraga arĩa othe oragĩte ũtũũro-inĩ wake wothe. Mũndũ waciarĩtwo atuĩke mũthamaki agĩkua arĩ mũragani. Corruptible mission. Gaciarwo ndĩ bishop but along the way ũgakora njĩra ciakwa nĩ ciahĩngĩcithanio ngarĩkia ndĩ mũici. Mũnaciri wa Jehova arĩkĩrĩirie na legacy ya ũragani. A mission was corrupted. Niki the evil honey. Okay, moroge. Umuthi ũroikara thĩ na mũndũ destiny yake yambire kũrũgamio rĩngĩ nĩ mũrimũ ta wa mũkingo. No akwĩre kaba ingĩ amenyete ndingĩatonyete hau. Ngai aromũgitĩra mũtigatonye handũ he kũiya kĩrĩa mũgatuĩka rũciũ. Ngai amũteithie mũno mũtikanarĩkie na history ĩtahanaine na kĩrĩa mwarĩ mũtuĩke mũtũrĩre-inĩ. Rũgamai na magũrũ manyu. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, akarathima mũndũ ũrĩa amũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa mũtumia wa manonire mũgeni na ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani. Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana ũkahonokia ici. Ngai akĩmwĩra Ngai amwathire ndakae kũnyua ndibei, kĩndũ kĩrũrũ kana kĩndũ kĩmũgiro, na kũhegania Isiraeli nĩũkũgĩa mwana. Gũikũrũka Timina nĩgũthiĩ kwa ngoma, na gũthiĩ Asa nĩgũtonya Jehanamu.
Uthie Soreku ni guthie kwa Delila na niwe Saitani. Uthie Soreku ni guthie kwa Delila na niwe Saitani. Amen. Oroso murigainie mwire wacemania na maundu, wacemania na andu, mwire ambaga kurora kana kiria marakuhe urie ona kana onywe ni ukimuroge. Ni ngwenda tu o ndagika imwe tu utumure kanua wire Mwathani, thararia mubango o wothe ungithagathagwo ni thi ya nduma ukenegetha unyime rucio rwakwa. Ira Mwathani ndaguthaitha ndukanareke ngweta kirimo uhete ugi, ndukanareke nguanire na andu matari kiene na andu matari bata. Ira Mwathani ko tangiambararia mugambo ta wa ithe na nyina wa Samson, ira Mwathani tana kinya guthira ni kugia na mugambo nguigua na ndiutie, itana kinya kuharagana ni kugia na mugambo nguigua na ndiwathikire. Amwaitu tugunetwo ni migambo yokire tukimithikiriria riria twendagwo tuthire. Ngai ugituhonokia na nikio tugutungatagira umuthi. Angikorwo kuri mubango wa ruo wa kieha ona kana wa thina uthagathagitwo nigetha andu aya matuike andu matari kiene, ndaguthaitha Mwathani uthatie tene. Andu aya matikagwe moko-ini makamatiga utheri mamatunyete nginya rucio rwao. Ngai witu ndukanetikire tureherwo uki uthuitwo kiimba-ini kia muruthi turie tutikanagie thahu. Ngai witu ndukanareke ciana cia kanitha uyu citonye thina-ini wa kurehererwo cikarigiriria na ruo. Ndaguthaitha Mwathani ndukanareke anake na iritu a kanitha uyu makanyuithio uki wina kirumi na uki wa thahu and evil honey. Ndaguthaitha Mwathani ndukanareke athuri na atumia a kanitha uyu mareherwo uki uthuitwo muruthi-ini mukuo. We uri Ngai wa andu aria mari muoyo. You don't have a relationship with a corpse. You don't have a relationship with a dead lion. Aria matabatie gukuhiriria kiimba Ngai giria maguru mao. Aria matabatie kuhakwo thahu Ngai giria matikahakwo thahu. No ndukanareke tuthire, no ndukanareke tuthire ta andu matari kiene. Ndukanareke tugaku ndukanareke tugakuanira na thu citu ni twarega Mwathani, ni twarega Mwathani. Thukangia mubango wothe uria ungikorwo na Afilisti aria maramenya Samson maramenya Samson ni njamba no matirenda akahonokia Isiraeli, marenda agathira nigetha Isiraeli mature me ngombo ciao.
tuhonokie Mwathani. Tuiguire tha Mwathani. Tha Mwathani. Teithia mundu wothe wi nyumba ino munyamarure no mwehererie ruo.